Minister wa Kigina Henry Rotich na mwandiki mukaru Kamau Thuge kurekererio na bodi ya shiringi milioni 50 o mundu kana shiringi milioni 15 besha farifari. Mihang'o bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu gutharara thutha wa MCAs aria mauma na itanya ria kuhagura speaker kumuhingira wabici-inĩ yake. Gutuhenia na igwe gutie kundu turathie taruti a wira a makambuni cia mai na ndugamano ya mai kaunti-inĩ ya Murang'a gwithegea weru thutha wa thirikari ya kaunti kwandikira kambuni cia mai marua ikienda aruti wira acio makorwo mari rungu rwayo.